shape. Which is in transform. Nĩ tũreka ũru nĩ tũtiga kũruma mũthamaki to nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka nĩ tũmũhoere no ngĩigua andũ iganĩire weterere gĩthurano gĩkinye rĩu harĩa tũroretio ithuĩ tũrorete kũingĩria opposition tũraingĩra opposition tũgĩthiĩ gũcaria kĩ na thirikari ĩno nĩ ithuĩ twathurire na nĩ tũtigĩtie mĩaka ĩngĩ mĩaka 2 mĩaka 3 rĩu nĩ tũmĩhoere na tũikare ho nĩgetha tũheo maendeleo kĩrĩa twagĩrĩire gũcaria ithuĩ ta andũ a Mount Kenya twagĩrĩire gũcaria ũthii wa na mbere twakĩrwo mabarabara mathibitarĩ maitũ mathondekwo thibitarĩ ciĩkĩrwo ndawa no tũtige kũrũa na thirikari na irumi itagũtũteithia tondũ irumi gũtirĩ handũ iratũteithia. One of the greatest laws that a government can score is to turn itself into a terror unit against her people that leaders in those places swore to protect. The Constitution of Kenya provides for freedom of expression, provides for a judicial process. If anyone has committed a crime, whether in the digital space or otherwise, please stop abducting people. Arrest them in broad daylight. If it's a molo like me, come and handcuff me in the presence of my wife. Let her know that I'm being taken to Station X.